Mũtheka ya athuri a thikũ ici mũrahũya. Nĩ athuri arĩkũ ũrarĩrĩria tiga ithuĩ? We, ndeto iria niĩ njokete kũigua na gũkũ Njona nĩ iramakia. Ndeto irĩkũ ningĩ tondũ we nĩ watuĩkire kĩmenyi wa rĩgũra gũtirĩ ikũhetũkaga? Niĩ ndingĩtĩkĩra mũhahe ũhetũke, na ũbatiĩ ũnjokagĩrie ngatho tondũ nĩ ngũtwaraga na Rieng'i. Rieng'i nayo nĩyo ndũĩ? Hatarĩ mũtaratara wa ũrĩa matũũra mahiana. Ehe, ta kĩambe ũhe icio cia athuri tondũ niĩ ndiciguĩte. Ithe wa Mĩrĩng'ũ ũrĩa wa kũrĩa Ngurumo-rĩ, nĩwe top cover itũ ũmũthĩ. Acinĩte mbica gũcina. Agacina mbica nakĩ? Ira twathiĩ kamweretho kũrĩa kwa hinga-rĩ, andũ matiragĩkundirio gũkunda. Nginya we? Ĩni, tiga niĩ, nginya mũhunjia witũ. Na aratũhingũrĩra maandĩko handũ ũhiki-inĩ atĩ Jesũ acenjirie tũmaĩ tũgĩtuĩka gatibei karĩ kahĩu wega wega. Maandĩko macio nĩ ndĩmaiguĩte na andũ mũno. Rĩu mwagĩkunda kũrathiĩ atĩa? Rĩu wa Mĩrĩng'ũ ainũka-rĩ, arakora kairĩtu karĩa gake kanini gakĩrĩra, na hĩndĩ ĩyo-rĩ, emang'ata mbomu. Aroria nyina wa Mĩrĩng'ũ, we, nĩkĩ karendio gaka kanegenirie ũguo? Kaĩ ũtangĩkahorahoria? Atĩ? Areta mwana karendio? Tamaka, mũthuri mũgima agĩĩta mwana karendio, arabu gakoma erage nyina agakunĩke na rũhĩ gatige kũigua heho. Jesũ mwega. Kaĩ kanyamũ karekĩrĩtwo kĩ? Gũtirĩ kĩndũ karekĩrĩtwo, ngwĩciria mũthuri ũcio nĩ akoragwo na tũmaũndũ twake. Angĩkorwo atĩ andũ makoma, araumire kahora, araingĩra riko, arahata tũirio tuothe twa mwana. Ararĩa nginya irio cia mwana? Ona kĩrĩa kĩratũma nyone tarĩ kũhũgũra nĩ ũndũ ndĩraigua ti rĩa mbere kũrĩa irio cia mwana no rĩo kĩroko akauga tiwe na hĩndĩ ĩyo nyũmba ĩyo nowe na mũka. Kana akĩrĩ mũroge? Ti kũrogwo no anga kwĩroga, atĩ anjĩrĩirie na kũrĩaga tũnini, mũtumia okĩra agakora ũrĩa aratigĩte irio tiguo cirĩ kĩroko. Rĩu ira-rĩ, nĩguo arabunjire rekondi arahata tuothe. Na rĩu mũtumia we amũrora arona te sawa? Atĩ amũtindĩka mũno-rĩ, aramwĩrire tũirio twa mwana aiguaga twĩ twega. Atĩ onake ndangĩthũra kũheagwo ta mwana. Tigĩra ndeto icio hau, reke thiĩ kuo rĩu ndĩmũkore. Ndegũgĩtũthũkĩria rĩtwa itũũra mũno nake. Mwĩroreri wakwa ngoragwo ngũtambũrĩte ta kĩndũ kĩngĩ. Angĩkorwo ndũ-subscribe-ĩte, rĩu nĩ kahinda gaku ga gũ-subscribe. Ndagĩka, reke ngũhe sekondi 5. Nĩgetha naniĩ rĩu thiĩ cuguri. Nĩ wa subscribe? Ngai wa muoyo akũrathime.